5 utasimama hapa. Karibu askofu. Bwana asifiwe. Ikaraithe. Ningumucokeria ngatho inyuothe andu a mucii, arata, ateti, ahuri a biacara, business community. Hatire ndu matana represent wa haha ni aria maritie mbere wa my sister uma haha, Dama uma haha, na mari horo aria tuhuraga biacara nao. Na tungatiri taguo na ndakena na kuna baba witu senior most Dr. Kibarabara, ndakena na kuna Archbishop wa Ng'ombe. Ni ndire na maundu maingi gwika gwita Steve, secretary wa bodi ya kanitha, athome tribute ino ya kanitha. Atana kinya joki ngatho nyingi kuri engineer Kigwa ucio ratuire na mami all through na Zawadi na acio wa mami, andu acia eri matikariganira, na Monica supplements na dawa iria mami arahuthagira nyingi iria maga UK cigatumona KQ tugathi tukoya handu. Monica, thank you muno. Wewe na Zawadi na Kigwa turo wakwa wothe nigutura ndimuririkanaga. It was not an easy thing. Na mundu mugima kuha diaper tiraithi na tiemwe mostly arahuthagira 6 in a day, and it's very costly. Ithabu riu ni muratumaga Monica na Kigwa ni muratumaga mathabu matuhuthire. Jokie ngatho kwi mweni, making sure that we got money to pay the bills. Inyua yangi othe ni mui mami akoma thibitari maita matatu. Na rita ria mbere ni twathondekire WhatsApp group yathondekirwo ni Salina, Lawrence na Sir James na Ben, na mugituhe mbeca na wakafura mukimubrize na tukiona mbeca tukiriha bill tukiuma tutari thiri. Thutha wa mwaka tutathirite fio akirigo ni stroke ya keri agicoka thibitari, mugicokio group-ini iyo mukiruta ringi tondu na mwanyu ni mwaregire kuma group iyo kinya twamuthaitha mume mwari andu kindu 2,400 na twamuthaitha mume mwatigirwo andu 700 ciangi mukiregera hau. Rita ria gatatu araringo ringi turawacoka guku o group iyo twamurakire oho ri turakimwira this time round tutikumuhoya mbeca cia thibitari, na turakira na mathibitari turahota gwika kiithui kana kinie tondu ndiroi mami no ekuhona no ke mucii, na ni ndirendaga kwaga kumugia ningi muno tondu ciana ciakwa nginya cio iruraya ndamera cucu ako down wira wao no kunjira iyo ni kawaida ya cucu, hata kienda down aje anamkanga cucu hawezi shindwa, atakuja tu kaje wewe acha unasema ati ni mgonjwa utamuona hapa, cucu lazima arudi. Utiro no mwe witu ureteketie ati they overcome, tondu she has done it before like 6 times, kuhorone stroke maita mana, ugothi thibitari gukora vital signs ni ciagwa, BP ni agwa, saturations ni ciagwa, oxygen ni ciagwa, but within no time ukero ndagitari ni ciacoka cienomo. Turari na witikio fio ona ndagika eno, ona riria ndamutigire tondu ndamutigire like 3 minutes kairaji korke stairs, she had already left us. Ndaikorokirio njui tondu ndagitari mahenirie thi kanitha, ndo mona ndira tidire makijira siwe wende church ukama after church, no ne mamenyaga niguthia thiaga magitangaroia makimwira mutumio ndagine ndagika 10, no ni twageria kuhingisha bishofu
nitogeria kumuhingisa. So mahũthĩrire ngaru yoke ahĩngĩce piũ, na ndagĩtarĩ ũngĩ akĩnjĩra ndũgame hau nja aingĩre arore kĩrĩa megwĩka, then kaira thi kanitha njũke. But they knew already she was gone. Ngaru yake kinya harĩ ni mami arĩ mũthiu, na kĩrĩa gĩatũmire menye mami nĩ mũthiu nĩ ngaru ya kũnjũria kana nĩ nyuĩte cai, akangũrĩre cai. Ngĩrigwo nĩrĩ niĩ na ngaru ya tũrĩ twanyua cai kana we akanyona ngĩnyua. Already ngĩmenya we have lost it. Nĩmahĩngĩcire ithaa igima itekũrekwo nyingĩre, no thutha wa ithaa rĩmwe o hau ndaikarĩte reception ndĩ wiki, ngaru ya nĩokire na akĩnjĩra maũndũ nĩmagĩra, akĩnjĩra nĩtwahota kwambatia vitals icio rĩu nĩ njega. Ngĩmwĩra rĩu nĩ mwega piũ, akĩnjĩra nĩ mwega biũ, rĩu ndarĩ handũ, na akĩnyita guoko tũkenjia gũthiĩ, akĩnjĩra ũka ngũtware tondũ rĩu ona ũrĩa twamũiga rĩ nĩ mũthondeke wega ũndũ nginya ũngĩmuona, nĩ athondeka ũndũ nginya angĩonwo. Ngĩmũũria tondũ mbere ndekuonagwo, akĩnjĩra hĩ no menya rĩu aikaraga na pain, rĩu nĩ ũkũmuona wega, rĩu nĩ mwega, rĩu ndagũtwara ndũkũmuona rĩu wega biũ. Rĩu ngĩanjia kũrigwo nĩkĩ aranjĩra, na Kenya nĩ mũthondeke biũ na akaigwo wega, na ruo rũu uma na ruo nĩ rwathira. Na ngĩmũũria rĩera nĩ rĩambata, akĩnjĩra piũ rĩu nĩ rĩega tondũ ona ndarakĩrĩbatara rĩngĩ, ona rĩu harĩa arĩ ndakaigua ruo rĩngĩ, ona rĩ ndagacoka kũigua ruo rĩngĩ, tondũ ũrĩa ndamũtiga ndatiga ahona piũ ũndũ atakona ruo rĩngĩ. Rĩu kũrĩa akinyĩte nĩ kũndũ atagathĩna rĩngĩ. Ndĩramakire ngĩnyitĩrĩra rũthingo, no kwa mũnyaka ngĩona karangũ na ngĩona wakabura. Hĩndĩ onake my wife ngĩona oka na andũ a kanitha o rĩmwe kĩregister that my mom is no more. And we are now here today. She's no more. She's gone. Well, I say thank you and bye-bye, Mom. Appreciate Bishop kwa makofi. Tuomba Steve kindly as the Bishop takes his seat, ukathome tribute you. Praise God and good evening.